tukorwo tukiaria ndereti ikonie gwithema na witikia muogomu. Ni muiguite na ni muonete maundu maria makoretwo magithina mbere guku bururi-ini no horo wa witikio Kamau wa Kang'ethe no aremwo kuwaria witherane mwiroreri utakumuteithiriria na ciuria aundu mwe na maoni kwitukira 2248 na ninge itari na umwe wa tongoria megutiika akanitha ugutiika guku bururi-ini na nikio rucini rwa muthi turathie na njira ya imwe kwa imwe nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri twaranirie na Archbishop Anthony Muheria wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri. Imwe kwa imwe Archbishop Anthony Muheria agikorwo ni urajigua tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia higa ciothe ni wega muno nondu wa kunyamukira studio-ini yanyu. Niguo na karibu sana Nyeri gwi thayu. Nyeri gwi thayu na mbura nyingi ni turathimitwo ni Ngai na no turathie tukimucokagiria ngatho. Niguo Archbishop hindiria uraiguire uhoro uyu wa maundu maya mekikite kuria Kilifi na magakuruhanio na mundu wa kanitha mutongoria wa kanitha uraiguire atia? Mbere ni kiha kiingi ni gukorwo ati riria turahunjia kiugo kia Ngai na ta dini kana ta kanitha wira witu mbere muno ni kugitira muoyo kugitira andu makure mari guku thi makenere kiheo kia muoyo kiria Ngai atuhete ona mathie magikuraga na kuhe andu mwihoko. Riria turakiguire maundu macio macaka hola uria handu ha kuhuthira kiugo kia Ngai na urutani wa Ukristo gutwara andu mwihoko-ini na gutwara andu thiini wa njira cia kumagitira muoyo wao nituge ucanuke uturo wao. Tukona ati dini iyo irahuthirirwo na njira njogomu ya gucokia andu gikuini ya kuhunjia gikuo ya kuhunjia guoya koguo ni kieha kinene muno. Koguo mbere ni turahe andu acio pole citu muno tondu ona angikorwo meragwo nio victims nio mara makugurara ngoro-ini tondu ni kuhenererio makihenereirio. Reke tukorwo nao tukimeraga pole na tumomiririe no ni undu wa kieha no ndutagirire ni gukorwo ati kanitha no ikinye handu ha gutuika niyo igutuma andu makue ngoro ona handu ha uhonokia marehe kieha gia gikuo. Kristo aliuka augire ni ahota gikuo. Kristo aliuka augire ni utheri. Koguo Ukristo wothe uri urarehe nduma na gikuo ucio ti Ngai ona hanini. Neguo thank you muno Archbishop. Kanitha uyu kana gikundi giki kia dini ino ya muhunjia uyu ni kiragwetanio gwatuika ni cult. Hii kuringana na utauku waku cult ni ki? Ni kuri njira nyingi cia kwariria andu na gutongoria tugaga socially ni ta kuga ta muingi kumatongoria thiini wa mitaratara mithemba. Mutaratara umwe no ukorwo wa ngwataniro, mutaratara ungi no ukorwo wa mworoto wa gwika undu hihi muri hamwe niguo tugaga ona njira iria ici andu manyitanaga gwika maundu manene na ni kuri mitaratara ya gukumia kana ya kuonania njira cia kugoca na iyo yothe ni mitaratara iria tungita social no mutaratara wa kanitha ni ukirite social ni gukorwo uratwara muingi kumanyitithania na kumatwara mbere ya Ngai niguo Ngai amarathime niguo manyitane nake. Thiini wa atongoria kana aria makoragwo makirumirira mitaratara teyo kana makithondeka ikundi ta cia muthemba o uriku angikorwo urutani wao ni urutani wa mutaratara wa uraringana na umundu urahe umundu gitio uraka mundu urathondeka ati andu nio magukura na macanuke na ti mutaratara uria uguthie gutharuria umundu witu. Ucio ni mutaratara tukiuga wa mwagiriru kana ni wa githirikari kana ni wa gisocio. Cult riu yukaga ati ni mutaratara
uria urutaga mundu ucio o mundu-ini wake mutaratara uria umutunyaga wiyathi wake niguo we uhote kumwatha na kumutwarithia na njira iria urenda kumutwarithia, na githungu tugaga manipulation. Ni mutaratara uria wiragira kirindi kiu mundu ucio roka thiini wa gikundi ukamwirira undu ona utangikinyakira ndungihota kwiririria ni undu munene wa iguru muno uria ukiritio na mwihoko uria andu makoragwo mari naguo kawaida. Ukamerira ati undu uyu gwikika utuike tariu no mwiru ati ni mukugarurukwa mutuike ona mutuike araika ni ukugarurukwa utuike gitonga kinene ni tukuhota guthie kuingira bururi-ini wa kirikaniro wa ikenero thutha wa mieri 3 ya kuigua thina kana guthie mathina-ini. Ko ukamerira undu utangikinyikira na njira ya kumahenereria no ukamatunya wiyathi. Culti uria ikaga muno ni gutunya wiyathi ukamekira mawatho-ini ma hitho ati ukamera matiagi ni kwaria uhoro wa maundu maria mareka kana maundu maria mureka kana ona uria uramerira. Riu andu acio makahingwo maitho tugaga kufunga macho unafumbwa macho ati mathie mutaratara-ini ucio gutiri undu ungi mangiigua gutiri mundu ungi mangithikiriria na gutiri mwihoko gitigo uria mahetwo ni uyu umahenereirie tondu aramerira undu ukirite ona wiririria wa mundu kawaida. Iyo niyo itagwo cult na ikoragwo cia mithemba. No ikorwo ari cult cia gikanitha no hakorwo ari cult cia gisocio na no hakorwo hari cult ona cia bara. Tariu niguo tuiguaga aria marwaga bara cia suicide bombers. Oneo no njira ya kuingirio radicalism not a cult. Koguo ciothe nyitanite hau to nginya ikorwo ati nyititwo thiini wa witikia wa ungai. No thiini wa ungai hau niho gwiciria tuhenagiririo muno na tukaheneka tondu wekira ngai gatagati riu weigua hinya wa ngai niguo gutuma unyite kiu turakwirira. Riu andu ni maitikagia raithi gukira kumera ihi ni githomo kiria turathoma ni mathabu ndiragwikira ni formula ya kiria ndirakuhe onywe tondu ni wiguite cult ta iria ciari kuo United States imwe iria andu manyuaga thumu kana makaheo manyue kindu ati ni makugaruruka. Koguo kuri cult cia muthemba no muno muno ni kumaruta meciriria mao na wiyathi no kamahenia na ithomo itagirire iria iraruta wiyathi ucio na igekirwo hitho ikahithanio ati ona ndungihota kwinyegenya kuma kuo. Mundu thegi wa Bishop Muheria mundu agikinya ni akuingira ginya cult-ini teno mundu agikinya ati ginya ni aguthie githomo gia kurutwo rio agekirwo ndungi komio ngoro yake ni radicalization kai mundu akoragwo akinyite ha. Kwiciria hari maundu meri maria ona guku Kilifi turonire maria matumaga kugira ithi kana andu mahenekera ithi muno ona Kenya itu nikio dini ici irathie cia iria cietagwo prosperity cia kuhenia andu na cia maitare ciama igatuma andu maguciririo. Gitumi kimwe ni thina. Riria andu mathina na maga mwihoko kana makua ngoro hihi thina ucio no ukorwo ni thina wa mbeca wa wagi wa ngaragu na makarigwo makaga njira makerwo ni tugukuhe kiria mwihoko wa gukuhe irio ni tugukuhe mwihoko wa gukurora ukagwitu thiini wa community itu ni urionaga gya kuria kana ni urionaga gya kwihumba ni tugukumenyerera andu magakihenererio. Ni thina ni utumaga andu manyitirire o tonda kwiragwo mutwaro wa rui anyitagirira kiria kiho mwena-ini kana ni ruthanju ni ithanje kana ni kamuti kana ona angikorwo ni kiria kiho nikio anyitaga. Uguo niguo thina ni utumaga andu kaingi muno mahenererio. Wa keri ni thina wa kiuturo. Andu aitu ni makuite mirigo mingi
nĩ thĩna wa gũtuĩka ta rĩu mũciĩ waku nĩ ũharaganĩte, mũthuri waku nĩ agũtigĩte na agakariganĩrwo nĩwe, mũtumia waku nĩ ũrĩte, ciana ciaku nĩ cingĩrĩte mabangi-inĩ, ciana ciaku ciĩna mathĩna, ciana ciaku nĩ ciagĩte wĩra, ciana ciaku nĩ irabutirwo, we nĩ ũragĩire biacara yaku nĩ ĩraharire. Mathĩna ma ũtũũro nĩ mekĩraga andũ hatĩka-inĩ ya kwaga gwĩciria wega na kũgeria njĩra ciothe iria angĩona ingĩmũhe ona kamwĩhoko kanini. Acio nĩo makoragwo marĩ a mbere kũnyitĩka thĩinĩ wa mũtego ũyũ wa kũhenererio. Koguo thĩna wa kĩũtũũro. Na wa gatatũ nĩ ũkoroku. Ona arĩa matarĩ thĩna-inĩ na mathĩna-inĩ marĩ na wĩrirĩria wa gũtonga, marĩ na wĩrirĩria wa maũndũ manene. Angĩ nĩ wĩrirĩria wa kwĩrĩhĩria, wĩrirĩria wa gwĩka ũndũ atĩ thĩinĩ wa mũingĩ nĩ ũkumĩra na ũgĩe ngumo. Rĩu maũndũ macio matatũ nĩ magucagĩrĩria andũ magĩcaria gũkinyanĩria kana magĩcaria kwĩyaka kana magĩcaria ona kuma thĩna-inĩ ũrĩa marĩ naguo. Makĩona mũndũ ũkũmahe ndereti ta ingĩkorwo atĩ no magarũre ũtũũro makenyitia kũrĩ we. Maũndũ macio matatũ nĩmo maingĩ magucagĩrĩria. No kwenda kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ harĩ thĩna mũnene mũno, no cio naguo no tũwarĩrie atĩ andũ othe okurutia atongoria aitũ a kĩsiasa, okurutia andũ arĩa makoragwo makĩkoragwo na NGOs kana ikundi cia gũteithĩrĩria, kana ona andũ a media, no ona makanitha, na haha nĩho tũrarĩria mũno, atongoria a makanitha kana arĩa marathondeka ikundi iria cireĩta makanitha, tũciĩtaga na gĩthũngũ pseudo religions, ikahũthĩra mweke ũyũ wa thĩna wa kĩrĩndĩ, thĩna wa andũ ũgatuĩka nĩguo ũgũtũmĩka nĩguo megune. Nĩ kuga makahũthĩra na njĩra njũru, makarehe thĩna wa andũ nĩguo o magunĩke. Nĩ ta gĩũthi marotha, tĩ marehe thĩna ũcio mbere, rĩu arĩa angĩ no ndũ nĩ mona nĩ tuonania thĩna ũyũ, niĩ ndĩracaria harĩa ngũtha gĩũthi gĩkĩ nĩguo thĩna ũyũ ndĩranĩrĩra na ndĩronia andũ kĩrĩndĩ ndĩũtũmĩre nĩguo niĩ ngunĩke. Na nĩkĩo tũraigua andũ maharagia ũhoro wa mathĩna, nĩkĩo tũiguaga ndeto cia kamũtu na thogora wa kamũtu, nĩkĩo tũiguaga thĩna wa andũ arĩa kwagĩa mũndũ wakua, andũ mahanyũkaga kũu makiuga ũrĩa ũndũ ũcio ũrĩ mũũru, kwagĩrĩire nĩ tũcarie waragania, no nginya maũndũ, mĩario ĩrĩa ndĩraroria mũndũ ũcio ũrĩa ũgurarĩtio kana wĩna thĩna, ndĩraroria ũteithio na wa mathĩna macio na kũmacenjia, ĩrarora ũcio nĩguo ũgũtũma gĩtũmi kĩakwa niĩ ngunĩke na muone gĩtũmi kĩa ũnene wakwa kana maũndũ marĩa ingĩtwara na mbere kana biacara yakwa kana ngathĩti ciakwa igũrũ. Rĩu ĩyo ĩtagwo manipulation and instrumentalization of misery. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ndini ici ciũkĩte thikũ ici, nĩkĩo cionje tũcirehaga haha mbere ciothe tũgaciara thĩinĩ wa kũhunjia nĩguo andũ mone cionje marikwo nĩ tha, mone tareka ũndũ mwega mũno, na nĩ cionje cia maheni kaingĩ. Ũkarehe ndumu, ũkarehe andũ mena thĩna, hau nĩho hena thĩna mũnene, hau nĩho hena thĩna mũnene. Rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩa ndeyũria Archbishop Anthony Muheria ũgĩtarĩria ũguo nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩna thĩna rĩ wa ũtũũro, mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa mbeca, mũndũ wĩna thĩna mũtumia wake nĩ orire kana mũthuri wake nĩ orire, ena ciana abatiĩ gũkorwo akĩrĩhĩra, mũndũ ũraheneka na njĩra hũthũ ũguo rĩ, ena wĩki, ena rĩũrĩro, ena kũndũ kũngĩ angĩthiĩ? Nĩma kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno, tondũ kĩũria kĩu nĩkĩo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩũria, mũndũ ũyũ agĩte kĩũrĩro nĩkĩ? Handũ ha kuga agĩte kĩũrĩro, nĩ amagĩrĩire nĩ kũmũhe kĩũrĩro, nĩ amagĩrĩire nĩ kũmũhe umithio mwegega gũkĩra gũcoka kũhenererio nĩ andũ aya. Gwĩciria mbere mĩtaratara itũ ĩrĩa tugaga ya social, ya ũnyitĩrĩri wa andũ arĩa mena mathĩna, ya kũmateithĩrĩria, nĩ tũronire ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ kuo, kĩng'ũki kĩu ona angĩkorwo tũranagĩra tukauga andũ nĩ tũteithanie, nĩ tũteithie andũ mena thĩna, nĩonire ti andũ aingĩ marerutĩire mũno.
no na mbia iria tuonganire thirikari-inĩ rĩmwe ona tũtiũĩ ũrĩa ciahũthĩrirwo ithiaga oro ũguo, tondũ ona andũ arĩa ũngĩũria nĩ irio irĩkũ irokire ũcoke wĩke mathabu ona nĩ ũkũgega. Nĩ kuuga harĩa tũgwĩte nĩ ũndũ wa ungumania atĩ tũtirarora mũthĩni, tũtirarora arĩa mena mathĩna, kana nĩ ũrĩa ũrarĩra tondũ nĩ arakuĩrĩirwo, kana nĩ mwana ũrĩa mwana wa ngoriai. Tutikoretwo na mĩtaratara mĩiganĩru mbere ithuĩ ta kĩrĩndĩ. Kaingĩ tũrĩragĩra ateti, no reke twambe tuge ithuĩ ta andũ tũtirathondeka mĩtaratara mĩagĩrĩru ya social nĩguo tũhote gũthiĩ kũrĩ ateti, atongoria aitũ, demand tumere no mũhaka makorwo mena mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũteithania na gũteithia arĩa mena mathĩna. Tugaga ateti nĩo magũtũhe solution, nĩo magũtũhe maumithio ma ũrĩa gũgũthiĩ aca. Nĩ ithuĩ tũkũmera no nginya meke maũndũ marĩa magĩrĩru nĩguo mũthĩni ũyũ na ũrĩa wĩna thĩna one kĩũrĩro, one ha gũthiĩ, one ũteithio. Wa kerĩ, ona makanitha nĩ ta aingĩ aitũ, reke njuge ti othe, na kũrĩ aingĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mareĩta makanitha kana ndini, nĩ ta twagarũrire kuma oro tene. Ndini nĩcio ciarĩ cia mbere cia gũteithia athĩni. Ona ũngĩrora arũmĩrĩri a Kristo a mbere, makanitha marĩa ma mbere makwo, kana ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa meko ma atũme, kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere nĩ kũrora athĩni, atumia ndigwa, ciana cia ngoriai, arĩa mena mathĩna, nĩo maheagwo ũteithio wa mwanya. Na ona nĩho hathondekirwo ndikoni, nĩho mambĩrĩirie matuirwo nĩ tuge gĩtĩ kĩa ũndikoni gĩathondekirwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria maũndũ ta macio. Rĩu mahinda-inĩ maya ngwĩciria nĩ ta tũgarũrĩire mĩthiĩre ya ndini na makanitha ona ya arĩa maratongoria, handũ ha ũndũ wa mbere thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrathondeka ngwatanĩro ya ũteithio, ti athĩni marĩ mbere, ti gũteithĩrĩria ũrĩa wĩna bata, nĩ atongoria o ene. Nĩ ta harĩa tũthomaga thĩinĩ wa kĩrori Ezekiel, ũrĩa tũiguaga atĩ arĩithi nĩ marekanĩirie rũru rwakwa, handũ ha kũrera ng'ondu ciakwa matuĩkĩte a gũthĩnja na gũcirĩa na kuoya guoya wao makehumba naguo. Nĩ wakĩona nĩ kũgarũrũkĩte, handũ ha kanitha ituĩke nĩcio igũteithia ũndũ wa mbere andũ, tũcokete a gwĩteithia ithuĩ ene na kwĩguna mũno atongoria, na handũ ha gũteithĩrĩria gũkorwo atĩ acio moke kũrĩrĩra kanitha na atongoria makaga gwa gũthiĩ, magakĩhenio nĩ arĩa maramahenereria, ti mateithio kĩa biũ, magateithio na magatahwo. Hau nĩho tũkũgarũrĩra atĩ makanitha maumĩre biũ, ũteithio wa ma na ũteithio ũroneka na ũteithio ona tũngĩanĩrĩra. Tarori ithuĩ tũreka ũũ no no, ũngĩrora makanitha macio atongoria acio marerwo mararĩ atongoria kanitha nĩ atĩa mekĩte gũteithĩrĩria mũthĩni. Ũngĩrora hatirĩ ũndũ mangiuga, gũtirĩ ũndũ mangĩonania. Na hau nĩho tũrathiĩ tũkiugaga reke tũthiĩ tũkĩũragia ciũria nĩguo Mũkenya ohĩge, nĩ ta kũrĩa twaritirio ithuĩ ta Kenyans. Kenya nĩ maritire, mahenagio ta thamaki ĩkĩhenererio na kagunyo. Haya, Archbishop Muheria, wagweta ũhoro wa ateti, watũma meciria makwa mathiĩ nginya kanitha-inĩ ici. Ndakora o kiumia nĩkuo ateti magĩtindaga, hĩndĩ ya campaign nĩkuo ateti maratũraga magĩethaga kura. Ndarigwo ũgarũrũku ũngĩtuĩka nĩ ũgĩkwo atĩa, na nĩkuo andũ aya magĩtũraga nĩkuo mathiĩ kũhoya kura. Tirĩ mona ti mere tũkĩonete ateti magĩthiĩ kuo na makahoerwo, na angĩkorwo na maminjaminjĩrio maĩ macio atĩ ma kĩrathimo. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mũrikĩru na ti mũhũthũ ona hanini. Nĩ gũkorwo no nginya tũtigithanũkie mwena ũmwe gĩikaro gĩtheru na harĩa hatheru, harĩa altarĩ-inĩ ya Mwathani
tutigithanukie hau na ndeto cia muingi na uteti na maundu maria mangikorwo mari mega no cikaro cia maundu macio ti giikaro githeru kia kigongona na hau tukoretwo twina haro na kuri kanitha itu ya Gatoliki ni cokete nega cokerithia maita maingi ati ni turenda kugitira na ni tugiteire giikaro kia Ngai niguo tutikarehe uteti kana miario ya muthemba itagirire tanyitanite na kugoca gukumia kuhe Ngai gitio thiini wa cikaro ciake au ni hambere no hari aingi bado turareka ateti moe cikaro citu cia kugoca kigongona handu ha tuthie kugoca Ngai nita kuria turoka tugathikiriria tukagoca ithaa rimwe tugacoka tukaheo dereti mathaa matatu moteti na ti dereti cio teti wa gutwaka ni irumi na gucinurana atongoria makanitha ni magene kugakorwo meno shamba wa kugitira cikaro cia Ngai niguo twire ateti aitu ni turamwamukira cikaro-ini ni turamwamukira kanitha-ini citu ni turakena mugiuka tugoce hatwi hamwe no mwoka mbere ya Ngai tuiganaine ithuothe muke ta aria maroka kugoca muke ta aria mokite mbere ya Ngai muthini na gitonga munene na munini mwanake na mukuru tuhianaine ithuothe na tukaigana na mbere ya Ngai ndukagerie gukorwo wi na giikaro na giturwa kiegega mbere ya Ngai tondu ni uhetwo ofisi eno kana irieki hau niho hambere ateti maerewe undu ucio na atongoria a makanitha maumenye na maunyitie niguo tutikareke makanitha na magongona maitu matuike cikaro cia uteti hakeri ateti aya ni a Kristo kana ni etigiri Ngai ni arumiriri ni mateaga Ngai na njira ciao reke onao mecokere thamiri mamenye ati riria marahuthira cikaro cia Ngai na njira itagiriire ni kirumi marecariria ti kirathimo ya muteti arugama haria mbere ya kirindi kanitha-ini mbere ya kigongona kia Ngai etori ungi kiugo gitangiitika acinura uria ungi hau mbere ya Ngai noho akuruta kirumi noho akwagira kirathimo hau noho na kirathimo tikuga ati ni akiukaga tonu waga kirathimo ati ni yuka na njira ati ni kurutwo thiini wa giturwa kiri aca Ngai njira ciake ni nyingi ni ciana ciaku na njiaro ciaku na kiria wikaga ona gikeno kia ngoro giaku ni thayu kana wina thayu ngoro ni maundu maingi mokaga riria ureceriria kirumi to kirumi gia kwaga kana kurutwo thiini wa giturwa giaku koguo hau no nginya tuingire na turie atongoria a makanitha mageno camba wa kugitira cikaro cia Ngai na hau twathie twaritie ni tukuhota kumariria nja ya cikaro cia Ngai kuma challenge na kumera andu aitu muhetwo tongoria niguo mututeithie na njira eno neno tuhei mutaratara na mubango tigai gutuhe ciugo theri hau ona ithuĩ thiini wa civil education kuga tumenye turi aikaria thi aria mahetwo mehokeirwo na mena wigiririki ona ithuĩ tumenye kwaria na kuria ciuria riria turetwo public participation tutigatuike oga kuinaga nyimbo cia ukumio kuri ateti tutakomoria matuhe account matuoni uria mekite na uria marabanga. Good, thank you muno Archbishop Muheria. Gwĩũragia kanitha wa Catholic ti kanitha wa ira ni kanitha wa tene wa miaka mingi kuma kuria Roma no guku gwitu Kenya kwina kanitha irandikithio hwaĩ na rucini rũrũ rũngĩ igakorwo ikĩhunjĩria andũ hihi mũtaratara wa kwandĩkithia kanitha kana kĩũngano kuringana na mawatho ma bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩkũ? Mũtaratara uria ukoretwo tondu hari na mawatho maria mekirirwo na mwaka wa 2015 ni twageririe kana thirikari ni yageririe kwagirithia na
ku update mawatho maria makoragwo makirumirirwo thiini wa kwandikithia makanitha ona gutwarithia mbere kana tuge supervision kurora uria makanitha marathie makirutaga wira wao. Mbere ni twagiri mundu cio agiriire ni kuruta hari certificate ciho ciake hari mawatho maria megie uria mutongoria we mwene wa kanitha yo na maria magiriire megie association etakuga ku recognize na kuyandikithia kuria kwa Attorney General. Unfortunately matire very strict, matiroria maundu maigi muno uria twendaga morie. Koguo ni raithi muno mundu guthie kwiyandikithia kanitha iria cietagwo cia briefcase. Ona mundu atai na cikaro cia gucamania ni akwiyandikithia na agathie na mbere na kuhunjia kana gutongoria iria agwita turacita pseudo religions, kanitha ya mwigwatio ya muyambiririo iria tari ona hindi mwe kaingi ndikoragwo iri kanitha ya ma. Koguo ni raithi no ni turoria ati tucokere na tucarie mawatho magiriru ma kugitira ati mbere mundu uria wothe ungiingira kanitha ndakanyitwo ni mutego ucio wa ati tugitire maundu make wiathi wake ona indo ciake ndakahenererio kuheana indo icio thiini wa kanitha ni undu wa kuhenererio na maheni. In other words, kugitira kirindi gitikae kuhuthirwo na njira thuku. Keri kugitira uturo wa mundu ucio uguo riu turona Shakahola ria kuratwikire ati mundu tumenye njira cia kurora na kurumirira maundu maria marekika na report cia mwanya niguo tutikanae gukorwo ni tugucoka handu ha kuririra gikuo ati giturumitio kihumanite na kanitha kana ka dini. In other words, mundu uraheana ika 50 kana milioni 5 we kanitha undu tocio kana transaction iteyo ni agi ni kurio ciuria niguo tumenye ni mandu ni mari utana na ni makuri andu atongu no mundu uraiguire araendirie shamba milioni 5 acokia he a transact kwe kanitha ya itoikaine na warora ndari regio na mekago ugu matanyitanite na muthuri kana mutumia nuona ni watu mate kugera ithi aria maguthinika ni muci ko hari mawatho meho hari mawatho ati mutongoria wa kanitha atanamba kuheo rutha kwambiriria kanitha akorwa hetwo recommendation ya andu mari na igweta atongoria mena igweta veti ni cia muthemba ona agikorwo ni ikundi cicitagwo umbrella bodies iria ikoragwo cire iguru wa makanitha, that is tariu NCCK kana acio makoragwo mari makanitha maria manene na ma protestant kana EAK makanitha manene ma protestant maria metagwo Pentecostal kana riu KCCB kanitha ya Gatoliki kana ikundi ta Subkem iria ikoragwo iri iguru wa mithigiti na witikia wa ithiramu. So ikorwo ati hena njira cia kuoya recommendation na kumavet kurora kana andu acio ni agiriru mbere ya metikirio kuhunjia kana gutongoria. Mawatho macio mothe nimo turauga marorwo niguo tugitire kirindi na tugitire bururi na tugitire uturo niguo makanitha maroragwo tondu thirikari ndingirora tutiguga ni thirikari iriugaga we pastor mwega we nduri pastor mwega no ithui tukihuthira ikundi cio tureta umbrella bodies no ihuthike niguo tumenye na tutiketikirie aria tuwi ni aici kana ni amaramari aria maroka gwitua makauma njera makambiriria kanitha. Ona we ni ukumenya mundu urari muici ambiriria kanitha ti ati ndangecenjia no nginya ambiorio ciuria hanini ambionanie ni aratigire wici mbere ya ambiriria kanitha. Ne kuririkana uri urari mubunge wa kuria Kangema wakiri Mheshimiwa Muturi wa Kigano ni endekithitie maundu macio na hurirwo muno
endekithĩtie ũhoro wa kũregister kanitha mũtaratara ona mũndũ ũngĩ nake warĩtie ũhoro ũcio nĩ mũtumia wa Mheshimiwa Raila Odinga, Aida Odinga, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kanitha cingĩreguretwo na mahũrirwo mũno. Kanitha irĩ gakũreguretwo nĩkĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria mũreganaga na ũndũ ũcio nĩkĩ mwĩta kanitha ũkue mũrigo wao na ũtuĩka Catholic rĩkĩrĩ hau hihi? Ithuĩ tũtiriganĩte na tondũ nĩ tũrĩ mawatho maitũ marĩa metagwo kanano, na makanitha marĩa mothe meigĩte na makoretwo mekuo ona marĩa marambĩrĩirie ica ikuhĩ matarĩ makũrũ ta CITAM na arĩa angĩ mena mĩtaratara ĩtagwo statutes na ithuĩ twĩna canon law. Koguo kwandĩka mĩtaratara ya watho ya kwĩyatha ĩrĩa tũgwĩtĩkĩra ĩtwathe ti ũndũ mũritũ, na nĩ ũndũ kanitha ciothe ona nini ingĩthondeka ona no iteithĩrĩrio nĩguo twaugaga 2015 nĩ tũkũmateithĩrĩria nĩguo mathondeke mĩtaratara kana statutes njega. No harĩ kaũndũ keho karĩa gatũmaga ũndũ ũcio ũritũhe. Kũrĩ arĩa nĩguo kire makanitha marĩa twĩtaga commercial. Makanitha marĩa ti gũteithĩrĩria kũnyitithania andũ na Ngai, ti kũhunjia na gũteithĩrĩria andũ kũmagĩa na mwĩhoko na mĩikarĩre mĩega ĩrĩa kanitha ĩteithagĩrĩria mĩthiĩre mĩega. No muoroto wa mbere thĩinĩ wa makanitha macio nĩ biacara, nĩ mbia, na koguo mahenagĩrĩria makahenereria o acio maroka makanitha-inĩ macio makerwo mwoka gũkũ nĩ mũgũtonga, no nĩguo mũtonge no nginya mũrute kĩgĩna gĩkĩ kana gĩkĩ kĩngĩ kana gĩkĩ kĩngĩ, mwambe mũtongithie atongoria. Nĩ tuge ũguo na njĩra ĩtarĩ njega, no nĩ ũkũnyita ũrĩa ndenda kuga atĩ mbia ikonganio nĩ atongoria acio a ikundi iria iranĩrĩra ũtonga na njĩra ya wĩtĩkia. No mbere ya andũ acio maracaria na njĩra ya wĩtĩkio tonga matonge, atongoria o mbere magatongithio nĩ maruta matarĩ na mũbango ma kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarũmĩrĩra. Maruta macio matithiaga gwĩ kanitha, athiaga kwĩ mũndũ binafsi. Rĩu ũngĩthondeka statutes na mĩtaratara ya ũrĩa kanitha kana ndini ĩyo ĩrĩthiaga na mbere na kũrora, na atĩ nĩ ĩrĩkoragwo na audit, nĩ ĩrĩkoragwo na report kũrĩ kanitha o mwaka ya maruta na ũrĩa marahũthĩrirwo, nĩwona nĩ hagũtuĩka haritũ kũrĩ ũrĩa wĩna wendi wa kũgucĩrĩria mbia icio cituĩke ciake na njĩra nguhĩ ĩtagwo ungumania thĩinĩ wa makanitha kana ndini. That is corruption in religion. Hau nĩho matarenda gwathwo kana gũcokio njĩra, matirenda tũhũre mũbira ũyũ na njĩra ĩramenyeka ĩna mawatho maramenyeka, marenda mũtukano ũyũ ũrĩho. Hau nĩho mbia ikũrĩrwo na njĩra hũthũ, na tondũ kũrĩ makanitha maingĩ ta macio rĩ hagakĩgĩa thĩna. No atĩrĩrĩ, tũtanahũmũka mũthikabu mũnene, maranjĩra atĩ ona inyuĩ kanitha ici ingĩ rĩ mũkĩoyaga mbeca, mũgĩtagia mbeca, gũkĩrĩ mbeca tũrehaga? Na nĩma hau nĩma ona gatoreki mũhothi ũkoragwo ũrĩho thĩinĩ wa kanitha. Mũhothi wa mĩthemba mĩingĩ. Harĩ mũhothi ũrĩa tũrutaga hingo ciothe, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma mũthure Paulo kũrĩ Akorintho rĩa mbere kuma kĩongo kĩa 10 gwĩcia na 15 kana 16, nĩ ũkũigua mũthure Paulo akiuga atĩ rĩrĩa mwacemania mũthenya wa mbere wa kiumia mũkaririkana kũruta maruta. Oro kĩambĩrĩria nĩ twambĩrĩirie kũruta maruta. Maruta macio magĩrĩire mbere kũguna arĩa mena mathĩna. No maruta macio nĩ tũrutaga nĩ ũndũ wa gwaka kanitha, nĩ tũrutaga nĩ ũndũ wa gwaka gũteithĩrĩria gũtwarithia injiri ya Mwathani, kũgũra ngari ya batha, gwaka nyũmba ya batha, gũthondeka gacukuru tũrĩ nako ga kũruta. Koguo harĩ maruta tũrutaga, koguo nĩma ona kanitha itũ nĩ ũkoragwo na maruta. No nĩ twagĩrĩirio na kanitha itũ atĩ maruta macio twaruta gũkoragwo na report ya mũtaratara. Mũrarutire mbia ici, tũrahũthĩrire ici, cuma iria tũragũrire tũgĩaka kanitha nĩ ici, thimiti tũragũrire ici. Koguo report itũ account ĩrauga atĩ tũrahũthĩrire
kirindi kina right ya kuigua uria mbia icio irahuthirio na oroho nikio turauga tikuga ati tutikateithie makanitha maitu aca rekei tukorwo twina utana no ithui ta atongoria kanitha ni twagirire ni kumenya ati icio mbia ti citu ithui ene ni cia kirindi kia Ngai ni cia kanitha na koguo ni magire ni kumenya uria mbia icio ikuhuthirwo na muno turirikane ihuthike na uteithiriria wa aria mena mathina. No riu haha haria turauga haratukanio makanitha mamwe maroka ni ati mbia icio irutagwo na maheni ona itiaragiririo ni cigana ironganirwo kwanja ici cia gutumwo ukerwo tuma ciringi 500 ma 25 kuri namba ĩno ndũĩ namba ĩyo nĩ yaũ ndũĩ ironganio atia ndũĩ ciaganirio cigana ciothe ndũĩ ikaruta wĩra ũrĩkũ rĩu hau hitho ĩyo nĩyo ĩtũmaga ungumania wĩkĩke na njĩra raithi ti atĩ gũtirĩ ungumania ona kanitha-inĩ citũ rĩmwe nĩ tũiguaga mũndũ wĩiyĩte mbia kana akoya mbia cia atumia kana akoya mbia cia kanitha kana agathiĩ akahũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire koguo nĩ gũkoretwo na maũndũ macio na kanitha-inĩ citũ ti atĩ tũrĩ ega ithuothe aca nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ ehia kũigana o mũndũ hanini hake no rĩu hake nene hatuĩka kanitha yothe nĩ cia kwĩguna mũndũ binafsi hau nĩho thĩna ũkagira. Aya thengio twabe tuhumuke wona twacokereria tukorwo na muthikabu munene wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ tuguthi na mbere na ndereti twabe tuhumuke nigetha Good, thank you. Nĩ twacokereria nigetha tutirihe ndereti iria twinayo rucini rwa umuthi tukiaria uhoro wa gwithema na witikia muogomu na turaria na muthikabu munene wa kanitha wa Catholic Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria na njira ya imwe kwa imwe. Muthikabu munene Anthony Muheria nĩ twacokereria o ringi na ndakorwo ngĩyũria Ngai nĩ umwe kanitha nyingĩ nĩ ciake. Kĩu nĩ kĩũria kĩũrĩtio maita maingĩ mũno na ngwĩciria nĩ kĩũria ona ũgũthiĩ na wĩke PhD na ndũgũcokerio nĩ gũkorwo mbere Ngai eguũragĩria kũrĩ andũ na njĩra nyingĩ ririkana ona ithuĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ twarĩ na njĩra cia kũmenya Ngai na cia kũmũgoca na nĩ ũndũ wa mĩtaratara na ũrĩa tugaga history kuma oro tene ikundi mwanya mwanya kana kabira kana region iria cikoretwo ciĩkuo kana nĩ andũ a Asia kana nĩ andũ a Aborigine Ngai nĩekĩrire thĩinĩ wa ngoro cia mũndũ o wothe wendi wa kũmũkinyĩra na kũmũcaria no mũigana wa harĩa o gĩkundi kana o ndũire kana nĩ tuge o haria andũ makinyĩte thĩinĩ wa ũmenyi wa culture ĩna nĩ tofauti no gũtirĩ ona ũngiuga kabira ona ĩmwe kana culture ĩtacaragia Ngai na njĩra ya mwanya rĩu ũcio nĩ ũndũ wĩtagwo thĩinĩ wa anthropology ũndũ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ oro wothe ucaria wa Ngai na gucaria kuiguana nake na kurumĩrĩra kĩrĩa tũĩ kĩngoro-inĩ citũ ekĩrĩte na kwoguo nĩ tũcokete Ngai akagurĩria na njĩra ciake na nĩkĩo tugaga Akristo akaguũrĩria njĩra mwanya mwanya arĩa ethurĩire nĩguo mamenye makĩria na marikĩrie makĩria hanini arĩa tugaga a Ngai ũmwe monotheistic acio arĩa maguũrĩirio na makĩerewa atĩ Ngai ti nyingĩ Ngai nĩ ũmwe na nĩwe tũgocaga na ũrĩa aumagĩra kana akeyonania nĩ tofauti no ũmwe tukauma kuma tradition iria ciarĩ cia tene mũno iria twĩtaga cia Asian iria ciarĩ cia gũcaria Ngai mĩthemba mĩingĩ kana miumĩrĩre ya Ngai na mĩthemba mĩingĩ
warora India kana China kana Northern Russia kou guothe nĩ ũkũigua mithiĩre ya wĩtĩkia wa mũthemba ũcio. Rĩu kuma haha hakuma Ngai ũmwe tukacoka tukaigua nĩ Ngai ũtukuhĩrĩirie. Hau nĩho rĩu kũguũrĩria kũrĩa kũrĩ hakuhĩ mũno, ti Ngai wĩ kũraihu, ti Ngai o wathaga thĩ na agatha njata, nĩ Ngai ũrĩ thĩinĩ wa ũtũũrĩre wa mũndũ atukuhĩrĩirie. Rĩu hau nĩho kũguũrĩrio kũrĩa gũkinyanĩirie, na nĩho tũkuona kanitha iria na kwoguo nĩ arũmbũyanagia na maũndũ ma mĩikarĩre ma mũndũ ũyũ makuwe mwene. Nicio kanitha iria rĩu tugaga iria meini, iria ciumĩte kuma mũri wa Ibrahimu. Ithĩramu yaumire thutha wa Ũkristo, nĩ tuge Ũkristo-inĩ, na Ithĩramu ĩrĩa yumĩte kuma ĩkahũka hĩndĩ ya Mohamedi, na oro ũguo tũthiĩte na makanitha na ma Protestant mũri no ũmwe, na hau nĩho Ngai. Kwoguo mĩgocere ĩringanaga na harĩa tũrĩ thĩinĩ wa development ĩno nene ya ũcaria na ũmenyi wa ũngai. Na o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmũmenyaga nĩguo tũgũthiĩ tũkĩagĩragia mĩgocere. Kwoguo ti kuga atĩ arĩa magocaga na njĩra ĩna nĩ oru gũkĩra aya angĩ, aca, no gũkũra marakũra marĩ njĩra-inĩ ya ũmenyi. Na nĩkĩo tugaga tũkoragwo na wendi wa interreligious dialogue, kũmenya harĩ maũndũ maingĩ matũnyitithanĩtie ona thĩinĩ wa ecumenism, ndini nyingĩ ciothe harĩ maũndũ marĩa matũnyitithanĩtie gũkĩra marĩa tungiuga tofauti. Na hau nĩho tũkinyagĩria tũkauga reke twaragie ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai aratwĩra, na tũmũcarie na tũmwende na watho ũrĩa mũnene ndini ciothe ciũĩ, twende Ngai na twendane. Good, thank you muno. Ndina mwiroreri we kuria Murang'a ũgwĩtwo Joshua Mwangi. Muthikabu munene Anthony Muheria arauria atirĩrĩ, tayari rĩu twĩ mũtondo-inĩ ũyũ wa gĩthomo kĩa ũgomu, na tokorwo na tokiri vitu tokorwo tokũrĩa gĩcũa-inĩ, tokorwo na gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ kũrĩ handũ hihi haratwarithio na mbere ithomo ici njogomu na kone ngurunga-inĩ kana mĩtitũ-inĩ. Rĩu rĩ tũkuma atĩa, ũngĩendekithia twĩrute atĩa kuma mũtondo-inĩ ũyũ? Nĩ commission ĩthondekwo ya gũthuthuria maũndũ maya, nĩ kũhĩtũkia mawatho marũmu na maritũ mũno ma kũrũgamĩrĩra makanitha nĩ ũndũ wa rũciũ, na ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ angĩona ngũrani atĩa kana ũngĩkũrithania atĩa kanitha na mũtongoria wayo, ũngĩmeherania atĩa atĩ mũtongoria wa kanitha ahĩtia ti kanitha ũcio wahĩtia, nĩ mũndũ ũcio kĩũmbe wahĩtia? No tareke twanjie na mendekithia ma kuma mũtondo-inĩ ũyũ. Icio nĩ ciũria nyingĩ mũno na tũngĩgeria gũcokia na njĩra nguhĩ, tondũ nĩ ũhoro mũnene, ti ũhoro wa kwarĩrio gĩikaro kĩmwe, nĩ ũhoro tũkwarĩrĩria tondũ nĩ ũhoro ona niĩ ndĩreyũria. Ũguo ciũria icio nĩ njega. Mbere nĩ gũtuĩka twĩ mũtondo-inĩ hatirĩ nganja. Wa mbere nĩ kuga nĩ twagĩrĩire Mũkenya we ũgurumũke kuma toro wa ũritu wa kũhenererio, wĩtĩkie atĩ harĩ wĩtĩkia wa ma ũrĩa nĩ wa kũnyitithania na Ngai na ti wa gwĩcaria. Koguo Mũkenya ũrĩa ũracaria ũtonga na ndini, Mũkenya ũrĩa ũracaria kwĩrĩhĩria, ũcio kana ũracaria ciama itarĩ gĩthimi, ũcio Mũkenya aririkanio, ũcio tiguo muoroto mbere wa kanitha. Wa kerĩ, nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na mawatho ma kũnyitia na kũgitĩra andũ othe na gũtũma atĩ makanitha kana atongoria mo matigũtũmĩra na njĩra njogomu wĩra ũrĩa mahetwo kana madaraka marĩa mahetwo nĩ gũtuĩka nĩ atongoria makanitha, nĩguo mathĩnie kana manyarire kĩrĩndĩ na njĩra o ĩrĩkũ. No nginya hakorwo hena mawatho magĩrĩru. No watho ũcio ti kuga atĩ nĩ thirikari ĩkũiga borithi makanitha-inĩ. Mawatho macio mbere makorwo makĩrorwo nĩ ikundi iria cihetwo mweke ũcio wa kũrũmbũyania na kũrora, icio tũreta umbrella bodies, ciheo hinya mũnenanene wa kũroraga, wa gũsupervise
makanitha macio na rĩngĩ utonga uria uragerera makanitha-inĩ nĩ kuga mbeca iria irarutwo na kĩrĩa andũ mararuta ta maruta icio milioni icio iraheanwo atĩ hau hekĩrwo kĩũria nĩguo hakoragwo atĩ icio mbia nyingĩ ikĩrĩte handũ igataũragwo cirauma kũ irathiĩ kũ nĩ ciĩtĩkĩrĩtio nĩ mũciĩ ũcio o ũrĩa twĩkaga mĩgũnda ĩkĩendio mũgũnda ũkĩendio nĩ tũragia andũ a mũciĩ ũcio wothe mekĩre kĩrore oro ũguo tũmeke sure atĩ kanitha itikũhũthĩrwo nĩ arĩa makũhenereria andũ megie indo ciao nĩguo nĩkĩ gĩgũtũma tũmenye kanitha nĩ yama na nĩkĩ gĩgũtũma twĩgitĩre kuma kũhenererio kanitha icio njogomu wa mbere kanitha yothe yagĩrĩire nĩ kwaria ũhoro wa Ngai Ngai akorwo arĩ gatagatĩ ka mĩhunjĩrie na ithomo iria ikũrutwo nĩ kanitha kana ndini o yothe dini iyo ndirauga tondu ririkana no tugaga ũhoro wa extremism ĩrĩa tugaga radical Islamists arĩa mokaga ma suicidal bombers onao marĩ o thĩinĩ wa ikundi ta ici ciretwo radical kana cultics kanitha ĩkorwo ĩracaria ũngai gũkũria andũ thĩinĩ wa ngwatanĩro na Ngai kũrora ũrĩa tũngĩkinyĩra ũtũũro wa tene na tene na atĩ kwambambatia ũtũũro witũ wa gũkũ thĩ atĩ gĩthomo na marutani ma kanitha makorwo marorota gũteithĩrĩria kĩrĩndĩ kũmenya Ngai na gũtũũrĩra maũndũ na mĩthiĩre ĩrĩa tũĩ nĩ mĩega ithuĩ ta Kristo tugaga mawathi 10 ma Ngai kana mawathi marĩa tugaga nĩ summary ya marutani ma injiri theru kana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Biblia na tukorwo mbere atĩ hau naho watho ũrĩa mũnene kana mĩikarĩre nĩrĩa gũtũtua tũrĩ a Ngai nĩ rwendo nĩ wĩiguithanio nĩ rĩohera nĩ wendi wa gũteithĩrĩria aruna aitũ mũno arĩa ahinyĩrĩrĩku ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ atĩ ũrutani ũkorwo Ngai arĩ gatagatĩ wa gatatũ kanitha ĩrĩa kana mũtongoria ũrĩa ũngiuga atĩ ndũngĩkinyĩra Ngai ũtagereire gwakwa kana ũtarĩ na rũtha rwakwa niĩ no niĩ ngĩkwĩra ũrĩa Ngai arakwĩra na we nowe ũngĩnjũria njĩre Ngai mabatari maku mũtongoria ũcio ũrĩa ugaga atĩ nowe wĩna cabi cia mwanya cia gũkinyĩra Ngai kana gũkinyĩra ndathimi kana kũheo kĩrĩa ũroria kanitha yothe ikoragwo ikiuga ikihe ucio mutongoria hinya ucio wa gutuika nowe ungiaririria handu ha kirindi na ati kirindi gitigikinyira Ngai matagereire kuri we kana matekereirwo thahini no tamuhete kiria fataire kanitha yo ni ya maheni na kanitha yo irarora gutuika cult neguo na ya muthia na niwe tuaga cult na kanitha ici cia kutukania andũ na kũmataha kanitha yothe ĩrĩa ĩriugaga arũmĩrĩri atĩ maũndũ marĩa tũreka nĩ mathiri nĩ mahitho mũtigathiĩ kwaria ũrĩa tũrekire mũtikamere ũrĩa ndĩramerire no niĩ nawe tũĩ wandĩka ndũkathiĩ kuuga ũrĩa ũrekire na harĩa tũracemania ndũkanamere na uma gũkũ gathiĩ ũgakiraki na ukahithania ndukere baba ndoguo kana maituguo ndukere andu aku ndukere mutumia ndukere thie wendie indo na ndukere muthuri hitho yaingirwo thiini wa maundu ma gutia kana kugoca kana kurumirira marutani ma kanitha iyo riu ti kanitha gutire hindi Ngai agitutaha Ngai witu ti Ngai wa gutahandu ni Ngai wa niwe wokire gutukura kuma gutahwo kuma gutahwo kwa wehia kwoguo wakorwo ni gutahwo na meciria kanitha yo tiama na riu kamwisho amacio nimo matatu maria ingiuga maria mabata muno no kamwisho na ni ngwenda kwira athikiriria itu othe ati ni tutuikite andu a kuhenereria muno ni ciama na gutuikite ithuĩ thiini wa Kenya
nĩ tũtuĩkĩte experts, ataaramu a kũhenania ciama. Tonire ciana ingĩ irarutirwo na kũu, ndĩronire ndiũĩ kana nĩ Mombatha mararutirwo nĩ borithi, ciana ciĩkĩrĩtwo wheelchair, cikũnjanĩtio na ikohanio magũrũ, cikerwo irũgame tondũ iraharagĩrio gũthiĩ mahoya nĩguo cionanie nĩ ciahona kuma wonje wao. Hau a Kenya tũmenye tũracaria ciama, ona nĩ ũrarikana ũrĩa ũngĩ ningĩ weragwo atĩ nĩ arariũkia andũ na ikuru, na andũ magĩthiĩ nake ũngĩ nake atĩ nĩ arahonia andũ makiuma mathibitarĩ na ikuru makĩrutwo magĩtwarwo kũhoya, na amwe magĩkua oro hau makĩhoerwo. Ithuĩ a Kenya tũracaria ciama cia maheni. Rekei twĩtĩkĩre Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte ona mathĩna marĩa twĩnamo, atũteithagia kũmakua tondũ nĩ akuire mũtharaba. Tigai gũcaria ciama cia mwanya mũgĩcaria na njĩra itagĩrĩire. Hau niho tũrategerwo na tũkagucĩrĩrio. Haya, thengio. Kĩũria kĩa mũico, mũthikabu mũnene Anthony Muheria, kwaria ma kanitha nĩ hũre mũno kwanja kũrĩa gwa social media, nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrĩa Shakahola, kanitha mũrĩa hũre mũrĩa arumie wega, na ũkĩra andũ arĩa makenagĩrĩra hihi maũndũ ta maya rĩrĩa moka nĩgetha makona harĩa mekũmũrutia. Inyuĩ enyewe nĩ ũkuona he bata ta kanitha mũcemanie, mwambe mũrigane one tofauti cianyu cia we wa kanitha no ũrĩa no wa kanitha ĩrĩa, nĩgetha hihi mwetherie rĩngĩ mwĩtĩkĩrĩke. Na ũgĩcokagia kĩuya mũndũ wa njĩra kanitha ici maini andũ morire tondũ mũtikuaga mũthĩni na ũrĩa abatie gũkuo. Ũthiaga kanitha ũgakora itonga nĩcio cigagwo harĩa mbere, arĩa mokire na mĩraũ na ngari nene, no mũthĩni ũkona ti kwanyu, ti gathoreki. No kanitha nyingĩ andũ morire kuo nĩ tondũ wa mũthutũkanio ũrĩa ũkoragwo kuo arĩa me mbeca na arĩa matarĩ mbeca. Kanitha mũrĩa hũre nĩ kĩũndũ gĩkĩ mũgwĩthitũra atĩa rĩu? Rĩu ingĩambĩrĩria na kamũthia njuge ndigwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa ma, at least kanitha-inĩ itũ, atĩ mũthĩni nĩ aheagwo itĩ cia mbere, ndaheagwo itĩ cia mbere, itonga nĩcio cia itĩ-inĩ cia mbere. Hau ndigwĩciria nĩ hama thĩinĩ wa kanitha iria njũĩ, iria cia bata, iria ciĩna mũtaratara, na ta gwitũ ndigwĩciria kwĩ mũthĩni ũngiuga atĩ ndararorwo. Ingiuga ta rĩu kanitha itũ ya Gatoreki thĩinĩ wa kĩng'ũki gĩkĩ gũtirĩ ona thirikari, no njuge ũguo na ndikũigua ndĩ na thoni, ingiuga ũteithio ũrĩa tũraheire arĩa mararĩ na ng'aragu nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa thirikari yaraheire thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ yothe. Na nĩ kwĩrutĩra na gũcaria, na mbia icio ti cia kanitha Gatoreki ciumĩte kũndũ na nja, nĩ cia akristo arĩa mararutire na njĩra nyingĩ magĩcenjia magĩteithĩrĩria arunao. Koguo reke tũcokerie andũ kũrĩa aingĩ mataragia ona tũkĩhũrwo merutĩire na njĩra nene, na ndirauga ũguo no ũndũ wa Gatoreki, nĩ nguga ũguo na nĩ ũndũ wa makanitha mangĩ arĩa mateithagia kaingĩ matianagĩrĩra ũteithio ũrĩa mareka na wĩra ũrĩa mareka. No rĩrĩa twahĩtia nĩma nĩ tũrumagio, na ti ũru kũrumio nĩguo tũgĩcoke njara, tondũ mũndũ arĩ kũhĩtia gũcokio raini ti kũru. No nĩ woria kana no tũikare thĩ tũrĩ othe. Gwĩciria wa kerĩ, kaingĩ tũkĩaria ũhoro wa kanitha tugaga kanitha tarĩ ĩmwe, tukauga makanitha maya mothe merĩ matatũ mahĩtia tugaga kanitha nĩ ahĩtia. Twerwo atĩ harĩ mũici ũranyitirwo ũkoragwo wĩ kanitha, mũtongoria wa kanitha, kanitha ciothe ikahũrwo. Nyendaga kũgĩa na ũtithikanoku wa kuga harĩ makanitha tũngiuga ithuothe tũkoragwo tũrĩ atongoria a ndini, no kanitha nyendaga kwaria ũhoro wa kanitha ĩmwe. Gatoreki ũmenyite, PCA ũmenyite, CITAM ũmenyite, okorwo nĩ idi ũmenyite. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mokaga matũnyitaga ta kanitha ũguo ihana, na twagĩrĩire nĩ rĩrĩa tũracirithio tũcirithio mũigana wa mehia maitũ ithuĩ, tũtikaigĩrĩrwo mehia ma arĩa angĩ, tondũ mehia macio mamwe ndingĩhota kweretha. Nĩma nĩ twagĩrĩire nĩ gũkoragwo na cikaro cia kwarĩrĩria maũndũ marĩa matwĩgiĩ ithuĩ othe, na nĩ twĩkaga ũguo
tukoragwo na forum nyingĩ cia interfaith, tukoragwo na forum cia dialogue cia makanitha na ona dini hamwe na Itheramu na Hindus na makanitha mangĩ, na nĩ twaragĩrĩria kuona ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthondeka na ũrĩa tũngĩka maũndũ hamwe. No ũndũ ũyũ wa Shakahola gwĩciria ndwĩgie na nĩ ndigwĩciria no tuge ũrahutia makanitha mothe, ũrahutia Akenya othe. Nĩ kũheneka kũrĩa tũhenekaga raithi. Ti makanitha thĩna mũno ndũrĩ thĩinĩ wa atongoria kanitha kana acio marathondeka makanitha ma maheni. Nĩ gũkorwo Mũkenya nĩ etĩkĩire kũhenagio na akaheneka. O ũrĩa tũhenagio nĩ conimeni. Nikio conimeni mathondekire business gũkũ nyingĩ. Nĩ gũkorwo nĩ tũkoragwo na ũkoroku mũingĩ tũkaheneka. Koguo thĩna wa mbere ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩcokia ndundu nĩ ithuĩ Akenya mbere ya atongoria makanitha. Ithuĩ ta atongoria makanitha ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmenya atĩ no nginya tũhingĩre arĩa mareita atongoria a makanitha dini arĩa tũramenya nĩ mĩitũ, nĩ andũ maroka kũiya, nĩ andũ maroka nĩ amaheni, gũcaria njĩra cia tugaga to smoke them out, kũmonania, kũmaruta thĩinĩ wa ũtheri, kuga ng'ania-rĩ ũcio nĩ arutwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ tondũ nĩ ararĩ na maũndũ matagĩrĩire. Ng'ania-rĩ ũyũ ũngĩ rĩu mawatho marĩa makuga atĩ tũgĩe na ngwatanĩro iria cirĩroraga arĩa tũngĩona nama matiagĩrĩire. No ũndũ ũcio ndũrĩ raithi tondũ no mũndũ ũgatua. Na angĩkorwo harĩ na ungumania kana kipendeleo-rĩ, wamenya niĩ Kamau ingĩkorwo nĩ ngwendete ndigũkiuga ũyũ nĩ witũ, reke tũtikamũhũre mũno, reke athiĩ na mbere, nĩ ngũmwarĩria. Nĩtuo twĩkaga mĩciĩ-inĩ handũ ha kũmũhũra, reke nĩ ngũmwarĩria. Rĩmwe nĩ tũkoragwo na ungumania na witũ wa kũrega watho ũcio ndũkahutie mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Koguo twĩna wĩra wa kũruta ta makanitha. No ndigwĩciria atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũcamanie atĩ nĩguo tũmenye ũrĩa tũrĩkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Niĩ gwĩciria ũndũ ũyũ ũrahutia Mũkenya. Na kerĩ, o kanitha ĩyũrie, kanitha witũ ũrahunjia Ngai kana ũrahunjia mbeca na ũkoroku? Kanitha witũ ĩrateithĩrĩria andũ meyathe na makũre kana nĩ kũmataha meciria na kũmahinyĩrĩria? Kanitha witũ ũrarora thĩni kana nĩ kanitha wa itonga na wa kwĩguna? Kanitha itũ nĩ ũramenyerera nĩguo andũ matikae kũhenererio nĩ arĩa maratungata? Nĩ twĩna watho thĩinĩ wa makanitha maitũ? Cio nĩcio ciũria iria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ithuĩ ta atongoria a makanitha. Haya, wa mũico biũ na kwa ndagĩka ĩmwe tu mũthikabu, wa mũico biũ he mwĩroreri ũranjũria kana kanitha nĩ ĩrĩhaga igoti, nĩ mũrĩhaga tax? Kanitha ciothe nĩ ihetwo tax exemption na nĩ ũndũ ũmwe tũhetwo wa maruta marĩa marutagwo. Nĩ gũkorwo matiagĩrĩire nĩ gũkorwo makĩogwo nĩ arĩa andũ a kanitha magĩrĩirwo nĩ gũcokio ũtungatĩri-inĩ wa mũingĩ na wa thĩni. Rĩu kanitha angĩkorwo ndĩratungata thĩni na mũingĩ, hau no yũrio ũrakĩheo tax exemption nĩkĩ angĩkorwo ti gũteithia? Angĩkorwo mbia ici iraingĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ, hau nĩho ciũria ciũragio. No thĩinĩ wa registration cia makanitha, na hau nĩho hakoretwo hena ngucanio cia watho ũrĩa wauga nĩ tũhetwo mweke ũcio wa kuga tondũ nĩ gũteithia tũrĩ social, tũrateithĩrĩria kĩrĩndĩ, nĩkĩo maruta matirĩhagĩrwo igoti. Nĩguo. Thank you mũno na shukuru sana mũthikabu mũnene Anthony Muheria kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Ndacokia ngatho mũno. Nĩguo. Rĩu no njuge kaũndũ kamwe ga kuga andũ aitũ tũmenye atĩ tũhoere andũ acio aitũ na tũmaririkane mahoya-inĩ, na ithuothe tũmenye Ngai witũ ũrĩa tũrakumia, tũkorwo tũkĩmũcaria, tũtigacarie indo. Rĩrĩa tũrũmaga twĩragwo dini itũ nĩ ya gũtũteithia kĩmuoyo na ũkũria na rwendo, ti mũno cia gũkũ thĩ, ta gũkenera na thayũ ngoro-inĩ citũ. Reke tũhoe atĩ tũtigakorwo na ũndũ ta ũyũ, na tũkĩmenye atĩ ona atongoria aitũ mena wĩra mũnene nĩguo ũndũ ta ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmenyekanĩte,
nĩ thirikari ũikarĩte mĩaka 5 nĩ kuonania ona hau nĩ mohetwo thĩinĩ wa ungumania tũhoya atĩ atongoria aitũ nĩ magũkĩra onao marute wĩra wao Ngai aro tũrathima ithuothe. Amen. Thank you muno. Ũcio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic kũrĩa Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria. Reke tũkinye ndereti hau nĩ acira wega muno nĩ akenia andũ aingĩ nĩ ndona na SMS iria mwatũma gũkũ studio nigetha thutha wa gũikĩria Njoroge wa Gĩthĩnji egũka kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩrutĩri na wĩheani na megũkorwo na Hana Wairimu. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumagwo.